Thank you mwiroreri wa Muthingi TV harikio kihumo gya gutherema ngakugeithia rangethi cia mwanya utuko wa muthenya wa umuthi. Karibu sana ndakunyita ugeni nigetha tuingire tafarira ya Kwiregeria mathama megukinya ngwiraga hatikiri ndungi yoka nigetha tutigire ati micitu ni arugama na ni ehanda. Thank you so much. Itikira tutwarane nawe riu tukiambiriria tafarira oginya haria turigitiriha tafarira ino. Na witikire uingire haria ugo ha YouTube at Muthingi TV. Na ngagikwira wakinya hau ugasubscribe ugacoka ugatigirira no wa like na no wa share no ugacoka ukakiuria ogiothe hi kiria gigutangaga kigie kihiko umuthi tuoka nigetha twariririe ndeto hiu muno tondu ni kugerera ndumiriri iria nyingi koretwo ngiamukira na ciuria nyingi ona iria riu ndirona ikiingira hau ha YouTube atumia ni marahura thuri kio tukwenda twariririe horo wa ngui cia mici no ningi kiuria giakwa no kimwe tu nie njuragia ici ingi ciothe ukuigwa ngiuria hana iria we urathi na mbere na kunyandikira na iria hiyo koretwo ukinjira woi tafadhali Kwiregeria aririria indeto ino tondu ni nguthira nikio ndoka twari so njitikirinete kinene tumenyane na ageni ara turi nao thiini wa studio citu muthenya wa umuthi na hatakiriganja ikireho kumaragia na hau Twiregerie ni Kwiregeria tugaga ni adjustment. Asante sana, karibu sana mchungaji. Geithia mwiroreri wa Muthingi. Ndakugeithia mwiroreri wa Muthingi TV. Pastor Nancy kuma kure itura ria Mihango. Niguo. Jesus King of Kings Ministry. Amen. Ndego ko nigetha twariririe turonge icore ciothe cirungare. Niguo. Nigetha nake Ngai ahote kugocwo ku micini iyo. Amen. Yes. Karibu sana. Ndaora muri sawa. Twitha Mutugatari Patrick. Thank you hoine umuthi ona ni ukijita guku na Ngai akiri mwega. Yes. Ajita wa mutugatari Pastor Gadu kuma kure itura ya Ikabura Kikuyu. Yes. Na nigenaire mwathani ni uko gikari-ini giki tafarino ya Kwiregeria ukore meci kana kwagira na maundu uria mekuikara na ndio mwathani uturathi. Niguo. Amen. Asante na mwita nigetha muke mundeithiririe tondu riu nie ni ndarikia kuria kiuria kiria abatie kuria ta mutabania ya kumenya ageni ara twinao ciuria ici ingi ciothe ni cia mwiroreri na tugukorwo tu umuthi kiria ndenda tukambiriane nakio muno ni tondu ni gukoretwo kwina mathina makoretwo makiriirwo na ni kumenya tugaga ati ndithuire mumione ta mumianiriri ni tuoka nigetha twanirire ni tondu ndenda tundiru no horo wa ngui cia mici na message ira guthoma haha itumitwo ni boy child thuri matorite makirite ati mundu ndagaconoke no riu hena maigano na meyumiranitie kuga haha ndigukira ringi makoiga tabati mae ndigukira ringi ina no kienda kumenya na rikorwo ni tugitikagirio muno gitutumire mbica tukiavega mutumia wa arumia muthuri pare no hano aigana atia. Thank you. Kende muthomere kiuria nigetha mucokie kana muteithiririe mucio muteithiririe family ino. Mundu uria wandikite message ino ni muthuri na aroiga ekihiko-ini akoiga ena ekihiko-ini makiria ma miaka 27 huo kihiko kinini na akoiga makihikania na mutumia wake niwe wari financially stable na ki-empower mutumia. I empowered my wife by taking her to her desired course. Agitora mutumia wake cukuru agathomere kiria eriragiria and after some time after her studies Ngai akimuteithia na akiona wira and not only she did not only secured a job but a good job, wira mwega, and after some time she was promoted to become the the MD. Mutumia akipromote na agituika MD such that she was being driven off home and back home. Okay, ona ne abatire karathi ona ne kugirwo muciro cine na kwabatio of course with that driver, company driver and my status yake nake agithuka na ikawa kwamba sasa upkeep yote ni mutumia. We started to work out our status and try to see whether ndongehotire guthie na mbere na muturire ucio muthuri utararuta wira na mutumia wira mwega. But I didn't know my wife until when my job was completely off. Tidangiakorirwe wira ringi na tulikuwa na msichana wa kazi na kijana na houseboy. Step number 1 yari ogofutwo and I became the house girl, houseboy. The problem started when I started now trying to raise my voice as the man of the house to this financially able wife. Kiria ndambire kwaga niko njugo right njini mwanyita riga and one day
I decided I could not take it anymore na ndiendaga kuma nja ya kĩhiko. Tried to soothe my wife akirega. I decided to help myself because I used all means possible. I can call it, I'm sorry, raping. And the fight I got from this lady, it turned over my life. I'm really suffering. I'm old enough. I feel I can't marry again. After all, I have pain, I have empowered her. But seriously talking, mundu wothe wina hinya ri no baratishoka tondu kwanja nona muthuri ucio naja kuigua inferior tondu ti uraheana irio ti uraheana nduti iria ndo mucie riu ni mutumia uria na ni akigwe na empowerment no money is power nekio mothe ni ngire ciake gatuma nginya mundu atuike masogara mbeca ona thiini wake tondu nona onokirwa bara ri ikorwo thiini waku ri hana ati tondu bara ti na guku iguru bara ni uria mundu hana thiini waku kaigua ndina urugari uyu ndangijika undu ono ndimutware borithi ni mutumia ucio naiguaga iguru nake muthuri akigwa inferior tete ni icoka atari nacio no ni kuigwa inferior hana mundu eragwo no nguhure na ngurihe tondu ona akihurana mundu ni akumutiga ciana irathomaga ni urathomithia ni kwa guthomithio maundu mucio ona ngithitwo ni ekuohwo ona ngithitwo ni ekutwara muno ni muthuri ndahurwo ni kwa hinya ahurwo ni tondu wa empowerment ira mutumia nayo no ni gukimakania muno tondu maundu maria mundu ahandaga ni akigethaga toriu thina mutungatirire nigetha mutumia atuike gikiari no igwa ni muthuri wa muthomithirie reke ngwira ikohe bara iku na ti undu ucio ti ati no haha ni kundu kuingi all over andu ni gukira makire ona makira ni marari no marari na kuthi na ni wega muno horo ucio ni gukaha tondu hindi ya muthuri oya mutumia mo empower kana mwikira hinya muonia mawira ringi amwigira biashara yake ni yagwa igatigara mutumia ringi nake mutumia tire igeirwo ni acenjiria kigenge nekioneka niwe wi iguru muno na ndiciragiaga andu acio matiumbitwo kuheana muthuri no umbitwo ta Ngai atumia tiaheani agikwa irio miari itatu we ni ugwitikia no Ngai ko no twike kiungai ri no tumenye mundu wothe tukite guteithania nekio Ngai igire ni ngukumbira muteithia that suitable hariwe mundu ungigucutio na hindi ya wira waku wagwa aguteithia mugaitwarana no riu haha hatanaga atiriri mundu ucio ngoro-ini yake ri akona ti mumbe kuheana tondu yamenyerete muthuri akimuhe riu no uraruta strength yake meciria make akona muthuri ni inferior ningi maundu macio mokaga atiriri ungikona mundu arai kuhura ri ukimenyana na no kone onete mundu ungi mwega mundu wa kirathi ona arenda hutia thikuri uria nikurigo arigo na riu igwa boy child mathina make anga ni maingi hatondu no igwa ni aratandikwo na ni araimwo riu mwena ucio ri mwena ucio muthamaki ndariaga mwena ucio ni muone mundu ungi tondu riu ri mundu ndai kuona nake ndai na mwiri na ni abata ta mundu uri ungi no riu haha airire mundu uyu ona inferior ona atuire ng'ombe-ini okono wagani watukite kiria house boy kuria na no house girl no githambagia indo riu amurorania na andu arathi kuria kona matherete kirathi giake akona taria kirathi giau no reke ngwire muthuri ni utumite tuke kirathi kiu na maundu maria urahanda umuthi muthenya muri ukamagetha ningiona kweli ni mandu ni marahurwo no marahurwo ni uguo muthuri wa kwempaite nduramenya ni ukuhete hinya ucio tondu mbere yo ri ndwai na hinya ucio ndwamuhuraga no ri wagia na hinya ni wahurire muthuri tondu muthuri ni wakoire hinya uriku no kiria mundu ariganagirwo te kiria wahanda no urigetha muthenya mo no urigetha no gakigetha no muvira no garurukane muthuri utari ndiguo ni akagia rucio koguo ingiuga tugerie kuvergenya nikio tukire tabare ya kwiregeria twiregerie uririkane mutumia uyu tiga ni muthuri uria ndungiri handu no umuthi tondu wina hinya urona mundu e inferior urona nagirwo ni coffee batie gutandikwo batie gutandikwo wajageria kuga ati anga hau anga ni atigaruruka hau kwanja no ahurwo muno tondu riu ri uria ni waganu ona ni waganu wiho aya empower ri arona muthuri tu wa kirathi giake o muthuri amwikiire hinya niguo
no ngwenda gukwira muthuri ucio niwe wa kirathi giake ucio wamwikirire hinya ucio wamuonire kairitu niwe wa kirathi giake no riu tondu riu maundu nimagarurukanire urathi kuria ukona andu makihumbite wega andu maikarite wega andu maragukuonia happy MD riu madam riu house boy ri no ya ndahota gutwara kuria kahwa-ini ndahota gutwara kahwa-ini nikiona muthuri uyu ti ati ni macu atari uguo athuri ni marahurwo hau complete Nancy. Kimurori athuri. Okay, hako ngwenda kuga atiriri no ngukihura muhuri icigo icio ndungata ya Ngai yaria no horo wa mani atiriri mutumia uyu ri ni wa mutugo ucio mutumia no wa mutugo ucio ingĩambĩrĩra Bible-inĩ ri ucio ti mutumia ngatha tondu kiugo kia Ngai kiuga mutumia ngatha niwe wakaga nyumba ungithoma Proverbs 31 niwe nginya wakaga athia agatua agathondeka iretu kia wira so mutumia wothe kuma tondu ni ndikuriire gicagi-ini niguo niyo ndi ndona muthuri urathia ati gutwira ng'ombe atumia niyo matuagira ng'ombe niyo marugagira ciana yani mutumia umbitwo multi-purpose na tutiano na ati tondu muthuri ndari kindu ati ndekuheo irio tondu riu no ndikikurite uguo kuma sinani ngeka mathabu uguo na plus especially kuri andu onaga matiri wira marutanga no mutumia wa gitio mutumia uri ngatha ni ekaga atia ni amenyaga muthuri ucio niwe kihingo muthuri ucio niwe tuhete kava muthuri ucio niwe tujaragi niwe okugaga yani ararama yani niwe utumite maigare kuriko so kindu kia mbere Ngai atiriri kiria giacenjirie mutumia ucio na ti wira ona ndacenjirie ati tondu muthuri ucio wake ni abutirwo wira ati kana ni ageire mbia mutugo wake wari ucio mutugo wake ni ucio wa ngoma reke ndiwite mutugo wa ngoma no ikure ndu marwata Tyson yani etagirira hani ndu wakinya mundu uguo karigwa atiriri katuraga njohe so riu ri hekaga uguo mundu wa ruruge akoragwo oe ni etagirira ahutio tu uguo riu ngenda kuga atiri muthenya umuthi kuri mundu thaa ici ungirathimwo na ngari ega kadi tu ona ti nene muno no aguthia agikinyangaga atumia ni pride yes tondu mutumia ucio kira ndona ena pride riu ri ucio na ti ati ni ngari tondu nitukiona andu mena V8 na horeri muno nituonaga andu angi atongu muno no ona ona angiona mundu agithiira handu hena mai ri kabarungame mundu cieke atia so mutumia ona naturally ti mundu wa humility no kau ni kamutugo kanyitete andu not necessarily on akoni muthuri kana na mutumia kuri andu mahikanirie me ina very humble beginning ugakoranga mutiari kindu gathitofu no karia no wana muthuri onake kana mutumia agia mbia ri akajia guikaro no akajia kindu getagwo kinyararano wanyita na kau ni kaundu njiguite riu nginya men women tondu ndikiri girl child riu ugakoranga atiri murahamburaga ona muthuri nginya maturite macorete makagura kaburi ka mbere no agia ng'ombe na imia iria uci kurio na andu angi ana kuma sinani ni wanyita so riu ugakoranga atiri mundu ucio mutugo wake ti mbeca iramucenjirie ni na kuu thiini uguo niguo hana na kuu thiini riu uria hari ni atiriri no uria riu nduru wamenya andu ona ti ahoreri nduru wamenya andu ti ahoreri andu ni theno makiragia nanyita so riu mundu riu tumenyaga ndangihota ku maintain blessing ukona tuturite kanitha na mutumia waku kana muthuri waku tumuoyaga ona ni aragukiria tene ndukire matuhoere family no no ni muthuri ucio akarathimirwo akaikia atumia atatu kana go ni mutumia ta ucio agakona athuri angi ana tondu riu haha urahura muthuri so riu ni yani iria ni ngienda kuga mundu ucio no wa mutugo ucio na nikio gikoraga kuri mundu tanyuaga niguo no wonagia tubia ona ndainukaga kuri mundu uturaga kanitha-ini thaa ici kana mutumia kana muthuri tondu ena thina no haria akarathimirwo nginya onako ni mwana arahoyaga ti kanitha arari na bata nayo nikiu arahoyaga wonagia mwana ukaigua muria niki utokaga kanitha akaiga mwana wakwa ni ariraga muno tondu ti kanitha arari na bata nayo niki riu nake mutumia ucio ri ni kwihocia ehoceti ehocetie gathuri kau nigetha kamuthomithie maybe imite background ina thina tondu ungiona mundu urathomithio ni muthuri ro muikitie aimite thina-ini no horo amani ati ndari rufaru rwake exactly mutungatiri we boy child muthuri angihurwo atia ni mutumia tari we ta we ona kae na mbia kari mbia irarwa
Ngui ngorire bara ri dimana iguru yumana kwite bara igoro yumana kwite ni he mundu murata wako rugo raiga mundu ucio murata wakwa oire muiretu kawaida form 4 kimuthomithia tuka mwarimu munene ni acokire kuhurira thimu aigagirwo irio haria iratu cigagwo irio ciake mutumia akirikia ndikwa wira ri amuigagira haria iratu cigagwo ri ni hamuigagira irio muthuri ari ndagitari Riu ri kariki kigiaga atumia he weru atiriri he maundu mastago makoro thiini wa mundu ucio ni wa kimbimbi ni mundu muru no ru kabesa ri ahoreirio ni thina ahoreirio ni thina kabesa ni goka gukoroga kiria gi thiini wa mundu na mbeca itire itheru mbeca ndakwira ciugaga ni hinya power nikio na mwathani ngwira gukwira aingi ni ciakwa mbeca ciugo na tha tondu ni andu hi no mamuire andu no maine guo nimekumuire akiuga ciugo na tha ni ciakwa ni tondu na wage nyingi umenye irikorwo ciao icia mwathani niguo riu wona uguo turaiga ri toguo madam ekugaga ri mbeca ni gustao ista kiria gi thiini wa mundu ucio thiini wa kwao ri ni wa bara no kindu kimwe ingiuga ri most ladies ni magaruragwo ni maundu muno wona kuona mundu ni agirirwo ni maundu ni anja ukinya style niguo mundu tarakinya na style arakinya andu arekite ni acenjio ukona mbeca ni macenjagia na muno tagu na ngithi kuria kwi matha ta maria waigua mambejini magiukire ri ni adaptaga na ruwa muno maundu maria mageni moka ri ni amanyita muno riu ona aimagara akerora andu ariega akaigua house boy no guikara no is it my type nigo nyamara aiga ndo ni type yako kana ingithia atia ni anja ukinya wega ciuria bagi anyitite riu ri kiria ki thiini yake ni gia korogo ni anja gucenjia kuringana na ngo ndakwira ni acenjagia naruo ona andu aratake ri mathia na andu a mithemba iriku riu akarigwo ga type ino no tugutwara nayo riu ona ukihura urahura utoria ngariga mutingo hutia ngaige ona hutia ucio mutingo bare ukorwo ho ukuringo nigetha umwire thie tondu ena kundu angithie na agigutigire mathina maku riu koguo athuri ni mahuragwo athuri ni marahurwo ticoka matari ucio na aigagirwo iratu haria irakiria irio haria iratu cigagwo ndiugana na metha ni ikoragwo na kanyamu haria metha cia tene cia kuona akaigirwo haria uguo akaigirwo hau mundu wa kuigira hau irenda umuhuti oga ukinyara kugu umurie ni kigira tumo na agakuonia haria nguigite ne rungu rwa mbe ewe rungu rwa metha riu ri ona ndakuringa ungimuringa ni gutwara mbere ni orora muci wa kwindi muthuri igua nenda muci wake kona muci ni wathira piu unu athomithagia kana ni gwa guthoma muci ni ukurugama kwina mbiri rarihu ugecia wenyihia ri ni gukwagira no wenyihia bara ni guthira nduthira ni ndikuingiha muno riu ri atumia ngaje Nancy tarau message ina nayo ndenda guthoma hando mutumia muthuri wandikite akoiga atiriri na tiana ke marandika message tondu nake ni muthuri roige na miaka 21 kiko-ini na akoiga we ahikanirie na indo when I married my wife I was stable I had all a man can say though I was late I got late getting married because of masomo na nini ngacereirwo na hikania ri ariga atiriri o uguo akempa mutumia ai ndo muthuri wa mwanya ati amugarurire nginya apartments I because of love I transferred some of my apartments to her just as a way of showing her love, care and concern. One day nirogano ra ndenda kurunyihia ntondo wa matha muthuri uyu akigia na mutino wa bara na akiuneka maguru meri and due to the fractures one leg no nginya kugetinirio kuguru kumwe ni gwa seviru so in other words I became a crippled pole kwa hiyo na kwa igatiriri so my survival changed niaga na wheelchair but I like this message today to Muthingi Kwiregeria huragwo na mutumia akwa ta mwana adigaga metha-ini tumia amutiga metha-ini mutumia ni athiaga gukoma akamutiga metha-ini and since I had to employ a driver adekire dereva like 2 weeks ago niliwakuta kwa bed na my driver
when I asked her aoire mukwanjo wakwa akingutha a better strike mugongo and since siwezi kibizana na yeye nikameza huo uchungu but the pain is killing me. What do I do? Wa okay ora gwenda kuga ni atiriri na ndo yake igwa yondo inikite kuguru gwa gatagati kuguru gwa kuguru gatagati tikude ora kure ni atiriri kesi icio ni irahanana ona andu aria othe wigua maruaga makona kesi icio kuneka kwa magoro kufutwo wira gukorwo andu rikindu narehe thiini wa metha ciothe no kuneka ni kuneka ni tondu no atuika kripo no ko nginya kripo message riu ni hari ni atiriri kindu kia mbere ikienda kuga andu mahikania ri indo ciao ni ibataire kuhikania andu mahikania indo ciao hikanie ako ni bia ri nginya bia cianyu cihikanie ako ni muthuri muhikane cia mutumia na cia muthuri ngikoni hikanetie ona umwe akorwo ndari tondu mbeca icio ni cia hikanirie riu gutiri mundu wena kindu indo ici ni cianyu tondu twiragwo atiriri gutiri wira ucio niguo umuthi no ndiko ndi mugima neo meci maingi thirite ni undu uguo na wona tukiaria guku ri no ni tuthikagiririe maundu macio wikoraga ona tio necessarily ko ni muthuri even the case of a woman tondu gutikiri mundu tangifuto ruo na mundu ni ajetu matharau no ona ni guka kurume wethie na ko unike undeithagia na kio ni yo ciako ya uheaga kana ni kwisi you get ru mathana ore ndwe we mundu ukajia kufira either ni muthuri kana ni mutumia no mbeca yanyu ngiko ihikanetie ona ciana cireheke ciothe cioka ikahikania muthuri aheo ngiri ni ciana tondu ni makiheanaga na ya mutumia neo cioka ikaigirwo metha-ini gutiri mundu wina kindu tondu indo cianyu ni hikanitie mwahikanirie nginya indo cianyu cikihikania no the problem iria ikoragwo thiini wa micii mundu akona kindu giakwa tondu mutumia riria acenjeirio indo ri athondekire ni ciake nona na githondeka ona ndungimenya kiria gitumite ni biniere kwahutĩtie muthuri nigetha mugarure indo icio no anyita tondu wikoraga nginya ona andu amatiganaga ri kindu kia mbere makirikaga tutagawana vitu citiahikanĩtie indo ciahikanĩtie no anyita tondu muhikanĩtie tugaga ndungu kana wendo ni urida nona ungikorwo wendete mundu ona afutwo ka wira ndungĩigua yani ta hena change tondu Espanya unahota kuigirira ngima metha-ini ona muthuri ungu umenyaga atiriri kuri kundu twikete ati tumanetie no andu mekiriganiro tangiri nona igwane mundu ekiriganiro ukarigwo kunia murutanitie ukarigwo hindi ya kugaragiragira indo ri ari waku no tigani undu matego no ma science wega ri ena andu ni maigiragwo ni ngoma maikaranga andu kona yani mundu ni aragorokire endo igwa ruta ucio ri nianjia kuona riu makanga make ni madaraka yani muthuri wake ni atuika subua ni atuika kindu hatari no in the real sense ogwo nyanjiririe kuga wendo tondu for God so loved the world he gave ogwo wena wendo ni ukugive otore ndungata ya Ngai ugire ati mutumia mumando yani mundu mukare mundu mwei uria waragio thiini ibuku ria First Samuel 25 mundu wetagwo Hana na Baal yani ndari kindu angikuwehera ndangiteithiria Ngui Ngai so mundu ucio ni ndari na wendo thiini wake tondu riria twaga indo tugatwara children's home ri ni that love angikono uhote kuoya iratu ciaku na nguo na mbio tware no muthuri wa kwandikithirie wira ungianjia kumwika matharau no muthuri wa rwara na ni mutino wanjia kumwika matharau so riu ni anyanjiriria atiriri kindu kiria kiagite thiini wa miciio ni wendo na wendo ri wakua ri nikio matharau maingi exactly mutungatiri riu boy child agomuthi ni hovaneiri aigua riu kindu kia mbere atumia na ndiwe na ni mutungatiriria gututeithia gutucokeria muthuri abatie kuimori na abatie kuheo ri ni tatwire atiriri kisteno ya muthuri to uyu o uria tukoraga horo empowerment agarura mutumia indo na acoka agia na thina na riu kumara hau ni bara aratungio na thuri ni marahurwo mutungatiri na ndiwe mugwipatia kana many conference mugugithi mukiaria ndeto ici mukiuge atiriri athuri megwikate na ni marahurwo muno ni nguga atiriri
kirikanio kiuga atiriri gwicira ni thimo 25 mweri wa 28 iuga atiriri mundu toy kwigiriria kana toy control feeling kana spirit yake ri ahana itura itaire irige niguo itura ri irigurire gutire kindu itangioka ho niguo tondu kwirigiriria feeling ciaku marakara maku ndu kwirigiriria ndu kwirigiriria meririria ma mwiri itura riu riko rihana ta riri irigurire na nikiona mutumia ndahurana tondu hena undu ngionete na kuria ungiona kinyete kugutha muthuri uyu ri titoro angiguthie maikare nake na ona mugutha to ni anyitwo red handed na ndereva na mugutha to ni anyitwo ona ndengia kumuguthite mbere nigetha agoka kwi ndereva ri ambitie tene bara yanjitie haraihu akiona uti mwega akiaga kwirigiriria ni itura ritairigire nginya kindu giothe no kiingire kuo tondu kwirigiriria na ndoi ku self control ungia self control ni itura ritairigire maundu mothe ona no ne mundu uyu ri ndeva no utaira mwega ukira mundu wake tondu maundu mothe no igwitua ndira irigure maundu mothe mokio maroka hau nginya bara ona kumuraga to bara nginya kumuraga aikono garurite indori ni guthie tatara thuri mutungatiri indo ibatie kugarurwo atiriri he undu twero ni wa sister atwira atiriri tuhikanie twagio ni tuhikanie na indo hikanie ndugakona kindu giaku niguo no kaingi andu amwe ri amwe no cio indo niko iciao na cia muthune citu no ko indo no ihikanie uguo irerwo ri na kiu nikio kihiko kiama niguo tondu gutie kindu kirikanio kiuga ati umwe ni agatiga ciira kio gia matige manyita matuke kindu kiu na andu mena kindu kimwe ri ni kuga ati ndui na kindu giaku na iko ndui na kindu giaku ri kuogo ndungiuga ati ni ndironire kina nikio mundu andai na bata tondu indo cio ni cianyu ni cia muthuri na ni ciaku no riu kwi mundu anyita kindu akaga riu ni ndanyita kindu giaku no ndirai na bata nake tondu kindu kimwe hatari handu haronania atiriri hatiri wendo tondu wendo ni humbagira mehia maingi uhuthu muingi ono kwa muthuri ndake wa maendeleo toria wi nake ndarahota maundu ona angikona ndai na kuguru wendo no kuhumbira kuguru tondu akiuga kungi kuri oho kuria kungi gwisawa kuri oho riu kuguo wendo ni ukuhumbira mathe mothe na ingiuga twirigire muturire witu no horo wa control feelings citu tu tutihana nyamu ati no igua ati no thi na mundu ria mwega muno ati rugage na iguru tondu hinda ni riagia muruki ng'ombe no iruge rugi twero mundu tari control ahana itura itairi na kuguo itura riri tuge mundu ucio ri ureka mitigo yo either muthuri kana mutumia ni itura irigurire hati maundu atangika na nikio uhoro wa Ngai wi mwega tondu tumaha tukagia self control roho mutheru okaga tuteithia wendo wa Ngai ugatuihura itura ritu rikairigirwo kuoguo hena uhoro wa gucoka kwa Ngai hena uhoro wa gucoka kwa Ngai andu tugatiri dance tugithie kurikia tabarira ri ndirenda ucokie kiuria giki ukiugaga ho muthuri abatie kuheo ri na abatie kuimuri utire hindi muthuri abataire kumu actually iraringana na uria mwandikanire tondu gukiri na mathina nginya atari kanyamu kai ino ndeke ngwire ona ukika research iria njega andu ana matari kindu na nio mewe ndore muingi muno taru ni ndirikana he muthuri wana kuu gwitu gicagi matiari ona ki mutumia iganaga uu ni thayu nona tondu riu mutumia ri ndari na insecurity muthuri ndari na insecurity actually hau ni hakuheana na kuma no ri tuge kindu kia mbere ni wendo tondu tugaga we are making love so everything else it is love muthuri ndabataire kuga ati arenda mutumia tondu ena mbia unfortunately kana mutinora twina guo munene muno ona iretu makihikania marenda mundu wina kindu financially stable no matio indo ni gwika atia ni gwetho ciethagwo tondu ungiuga ati ukahe mutumia waku kana ukahe ni muthuri waku kindu ona ri ati niguo ni mugakika uria ri mukamake love mwageta gutura nginya December mutari mwamake love so oro cio mutumia na muthuri gukorwo ni mara make love ri uguo riu urakiuga ri na gikuyu ri uguo tarenda we kuga ogende gukora at least ni marona na kimwiri ni kuga ni hindi ciothe espa kwina kariko tondu kiugo kia Ngai kiuga andu eri matingithie karugendo matari na kariko riu nie nguhe ka example no mwirane
turionanaga mwiri thutha wa wiki imwe no mwira ni kuringana na mayo ma mundu tondu mundu angikirwara cukari kana cumbiri kana maguta matawa ni ringi ndangikona megutha ta ndori ungi na mutumia ati mwitikiria ati guthi kuhangia tote kwi mundu mangienana twitiranagĩria ũmũthĩ tukonana rũciũ kuringana na na kwi mangĩiguithanio mũthenya na kwi mangĩiguithanio mũthenya na by the end of the day tondu ni wendo ri in fact mubataire hindi ciothe in fact tondu ni wendo ri in fact mwakira kira muima mugunda ri mukeiciria githĩ ti wendo ni mwathie na kubarabara mumete gicagi mwakinya muciĩ tondu ni wendo ri ni wendo ugakiririria so hiyo kitu ni kitu ya kila siku kila saa kila nyakati o hindi ciothe niĩ ngeta Pastor Nancy Waroi na nĩ ndĩmwendete mũno inyuĩ mũkwĩroragĩra Mũthingi TV thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya kwĩregeria nĩ kuga atĩrĩrĩ ndũngĩikara hau Steve no ũhote gũthondeka angĩkorwo we ũronanaga rita rĩmwe kana nĩ ũraimanaga rekehũthĩre language ĩyo nĩ nditũ ndũgacoke gwĩka ũrĩa in fact kũrĩa atumia maigaga niĩ ndingĩĩtĩria wĩĩtĩrie bora tunaigua kĩwendo nĩ kĩhaica-rĩ ũbataire kwĩĩtĩria in fact ona mũndũ nĩ athiaga ũguo akerutithia tũkuona kũu ũguo ũkerutithia ũguo ũgoka ũkanjia kũina hau ũguo we ũhana ũguo ũgathiĩ ũguo nĩgetha nake mũndũ angĩkorwo nginya ndagwĩka ũrĩa-rĩ ũndũ ũcio rĩu ti wa mũndũ ũmwe nĩ wa andũ othe na nĩgetha mĩciĩ itũ ĩrũngare ngui hũnu ndĩthiaga kwene so we mutumia ũhũnia ngui yaku muthuri ũhũnia ngui yaku andũ maraiga nĩ kũrahũranwo niĩ ndiĩtĩkĩtie muthuri nĩ ahũragwo nĩ mutumia niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ nĩ athuri mahũraga atumia ao no ũhoro mangĩkorwo nĩ ũrahũrwo rorerie kana kagui gaku nĩ kahũnu mũno kana nĩ ũkahũnĩtie nĩgetha atige gũthiĩ kwĩ ndereba nĩguo thank you so much mũtungatĩri uga ũhoro tũrĩkie tabarĩra ndakena mũno kĩrĩkanĩro kiugaga tutigatugithie na marakara maundu ni maingi no mangi ni magwikorogera ikuringana na uria status na maundu mothe ni magathira uthaka ni uthiraga riu no ko mutumia wa kairitu ari mugemu riu no miaka no irathie kagati na inde kamwanda ndona igego rimwe ni rirathie rikeheraga riu maundu macio mothe magukuthi maingi ni mathiraga uthaka ni kindu kieheraga maundu maria tuona ni maundu meheraga ona indo turai nacio ri ona mwaki ndugikora twara twaiguire Nairobi koguo rekei twendane na nigetha tuhote gwaka muciĩ na tunyitanire tutigathi hwaini twendu o toguo kirikano kaiga ndugatukithie na marakara ndugetikire guthigitana na marakara ndugetikire gutukithia na marakara nigetha maundu magire koguo Ngai witu ni agututeithia na tucoke kwĩ Ngai na tucokie wendo wake ambiriria niĩ njuga gwĩtagwo Pastor Gathu kuma kũrĩa Gĩkũyũ na nĩ njũĩ maũndũ makĩrĩ mega ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa kũrĩa Gĩkambura Eunice na kairitu gakwa Mbui ya Gĩkũyũ njoke ngeithie kanitha wothe wa Refuge of Glory mwathani ya mũrathi. Thank you so much mũtungatĩri Ngai ya mũrathi Pastor Nancy, Pastor Patrick, God bless you so much. Nĩ njũĩ we uma hatĩka-inĩ nĩ njũĩ nĩ waigua no ũhote kwĩadjust ndũgetĩkĩre kũhatĩrĩrio mũno hau na mũtũrĩre ndũkĩrĩ haco mũthuri we ũrahũrwo menya atĩ ona mũtumia ũcio akwagĩire kĩene wĩ wa bata mũno thĩinĩ wa society. Thank you so much. Ngai akũrathime na gwĩke wega wĩteithũre mũtego-inĩ ũcio nĩgetha ũhote gũtũria keno ngoro-inĩ tondũ happiness and joy is a choice. Gĩa not kũmwega wa kĩrathimo tucemanie mũthenya wa rũciũ tabarĩra-inĩ ya ikinya gwa ikinya. God bless you.